gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga
ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, ririkana ũhũthũ wakwa, ririkana wonje wakwa, no ririkana tu ndĩ wĩra wa moko maku, na nĩwe ũnjĩhokeire kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũciinĩ. Reke tũrĩkanĩre na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na tũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũgĩthaithana hamwe na tũkĩaranĩria nawe. Jehova, eheria ngoro nditũ thĩiniĩ witũ, eheria ngoro cia mũku thĩiniĩ witũ, ũhande wendo ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Tũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra ithuĩ. Ngai we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ mwagĩrĩru Ngai wa igũrũ, wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũrĩ hinya tawe. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩiguaga tiga we. We nĩwe ũtũthikagĩrĩria na ũgatwamũkĩria twakaya. Ti therũ we wĩ Ngai. Mawaganu maitũ nĩ njũĩ nĩ makĩrĩte njano, no ndakũhoya ũndekere Ngai. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani. Ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩakwa, na ngarũgama ithenya-inĩ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngetigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe, ngetigithũkania na ũru wa mĩthemba yothe, nĩgetha ndutwo na thomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndiretĩkia wĩ Ngai ũhotanaga, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrohotana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ũtũhotanĩire igũrũ rĩa ũgitĩri. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, araika Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa Jesũ tũgitĩrĩte. Nĩ thengiũ nĩ
tondu wa kungitira, ni thengiu ni tondu wa kuhotanira, ritwa riaku rirotugira muno. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga, na wi Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wi ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na arĩa arũaru ndaria kũhona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa Jesu kĩgongona gĩtheru, ndeiga moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa presence ya Roho waku mũtheru, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku rũcinĩ rũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ngoro ciao itũkũyanĩte, ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa arĩa mena maruo ngoro-inĩ ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mararigwo ũrĩa megwĩka na njĩra ĩrĩa mekũgerera. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ithinĩkanĩtio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ciĩrirĩirie kũrũgama wega no itihotaga nĩ tondũ wa matũkũya ma mũciĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, we ũrũgamagia ngoro ciaku, we ũheanaga gĩkeno kĩa anointing, we ũrekagĩrĩria hinya na ũhoti igũrũ rĩa ũtungata waku. Ona rĩrĩa andũ me ruo-inĩ makambararia rĩtwa rĩaku, ona rĩrĩa andũ me kĩgeranio-inĩ kĩritũ makambararia rĩtwa rĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũtĩĩa, ndahoya ũthambie na ũtherie rũcinĩ rũrũ. Theria kĩgongona gĩkĩ Ngai wa igũrũ, theria thuria ya Mwathani na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twakũhoya tũiguĩrĩre tha Ngai, twakũhoya twĩtĩkĩrie tu, tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũrĩithi mwega, ũtũrĩithĩrie ho na ũtũrutĩre ho, ũtũthomithĩrie ho, wega waku ũtũigane. Jehova Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, njetereire gũkuona ũgĩtũhotanĩra tu mũthenya wa ũmũthĩ, no ũgĩtũhe irio citũ cia gũtũigana mũthenya wa ũmũthĩ. Watwarĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka atĩ irio citũ cia gũtũigana nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩtũtongoragia mũthenya na ũtukũ. Ũtũheage irio citũ cia gũtũigana. Andũ manerirĩria kũheo irio cia thĩ cia kũmaigana, andũ manerirĩria kũheo mĩgate ona ndengũ na indo iria ingĩ, no tondũ we wĩ Ngai, ithuĩ twerirĩria irio citũ cia gũtũigana kiugo gĩaku kĩa o mũthenya, tondũ nĩwe werire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, atĩ to mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo. Jesu mũthamaki wa thamaki, twerirĩria mũgate ũyũ wa kiugo gĩaku nĩgetha ũndũrie muoyo. Ndawĩrirĩria mũno mũgate ũyũ, nderirĩria mũgate ũyũ ũkinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha ũmatũrie muoyo. Arĩa ahotomu Ngai mahotomore, arĩa ahinyĩrĩrĩku Ngai mahatũre, arĩa hinyaru Ngai mekĩre hinya, arĩa matarĩ thayũ heana thayũ, kũrĩa gũtarĩ gĩkeno heana gĩkeno, kũrĩa kũrĩ na ruo thengia ruo. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩwe ũtũmaga andũ manyitane, we nĩwe ũtũmaga andũ maiguanagĩre tha. Teithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aya matũre manyitanĩrĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra manyu. Kĩndũ kĩu kĩnyinyi kĩna mũndũ ũyũ mũthingu wa Ngai kĩrotuĩka kĩguni ũtũũro-inĩ waku, kĩrotuĩka ũteithio wĩra-inĩ wa Ngai. Maandĩko maroiga kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Jesu mũthamaki wa thamaki, we Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti, thamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rathima wĩra wa moko ma andũ aya, rathima biacara cia andũ aya, rathima mawĩra mao makiumagana na makĩhũndũka, magitagĩre mũrĩithi mwega. Aya nĩ monanĩtie wendo kĩgongona-inĩ gĩaku, ndũkanariganĩrwo nĩo Jehova, ndũkae kũriganĩrwo nĩ athuri aya, nĩ tondũ nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Ndũkanariganĩrwo nĩ atumia aya, tondũ nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Anake na airĩtu nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Ciana cia ngenge no iragwathĩkĩra, no irakũgoca na nĩ irakũinĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, anake na airĩtu
airetu na ciana nyinyi ndaria kirathimo iguru riao mawira maria marutaga na moko mao angi maikagia mioyo yao gwatini nigetha mone gya kuria angi marutaga wira kundu mamenekete muno kundu matathikagiririo na mataiguagwo angi marutaga wira kundu kwina mitino mingi angi marutaga wira kundu mareririo mataburo maitwo thakame na maharaganio no wanarugama no kamarwirira wanarugama no gekira ruirigo Jesu kigongona githeru wanarugama no karugama nao wana mairigira wana mahitha angi Ngai kigongona kia mana ruta wira kundu mathinikanitio ngoro na meciria angi mana tunywa indo ciao no ni ngukena Ngai ni tondu wa ihinda riri Ngai wakwa mwathani wakwa ni ukumaririkana ni ukureka thigino yao ndikae kuhurunjuka ni ukureka utonga wa andu aya ndukae kuhurunjuka lathima kiria kiroka moko-ini maitu gituike gia gugutithia na gukugocithia lathima kiria kiroka moko-ini maya makwa ndukanareke Ngai wakwa mwathani wakwa kijehure mwena wa mutho kana mwena wa urio nigetha ndurie wega no tugi waku athuria na atumia na anake na iretu ni makwiririirie na ni makwendete muno muriithi mwega kiria gioka moko-ini mao mwathani ni mehokekaga na maciaro ma mbere mweri uyu tukiruta maciaro ma mbere ni kuri aria mehokekete ndukae kuriganirwo ni mwathani ni kuri aria maiguite mugambo waku na makawathikira Ngai ndukae kuriganirwo nio na ni mehokekaga na icunje cia 10 mwathani ni mehokekaga na rafofaling Jehova Ngai kigongona kia matuini ndukae kuriganirwo nio thigino ino yao mahandaga kigongona-ini iri maciaro ma mbere iri magongona ma mithemba yothe ndukareke Ngai kigongona kia ma thigino ino etuike ya kurira thi ndukareke minoga ya andu etuike ya kurira thi ruo rwao ni ruwi miumagarira-ini yao na mihundukire-ini yao ni umiui minoga yao ni umiui kuria marutaga wira ni ukui na niwe mahandite kuo reke marugame wega utugi-ini waku na kiugo-ini giaku mariririe thamaki waku na kiria kirionekaga muthamaki wa thamaki thutha wa minoga na kuruta wira na moko mao Jehova aria mehokeka na maruta ukamarathimaga aria mehokeka na maciaro ma mbere ukamaраthima aria mehokeka na first fruit ukamaраthima aria mehokeka na sacrifices ukamaраthima aria mehokeka na icunje cia 10 ukamaраthima aria mehokeka na love offering ukamaраthima Jehova ni tondu wi Ngai ayothe ni meririirie kurathimwo niwe ndameteria kirathimo kia financial breakthrough ndameteria kirathimo na utugi waku ndetikia aria mahandite kigongona-ini giki matekwehoka mwena wa mutho kana wa urio matekuhingicwo meciria Ngai wakwa mwathani wakwa ni ukumarathima aria Ngai kigongona kia mamehokekaga na indo ciao thimu-ini ici na paybill number-ini na account number-ini matekwehoka mwena wa urio kana wa mutho aya ni ukumambararia na ni ukumaririkana ni ukumatoria wega-ini waku ni ukumatoria kiugo-ini giaku ni thengiu ni tondu wa kigongona giki gia Theophilus Church niwe wirutagira wira ithuĩ tutingigwethera indo ciaku niwe weyethagira indo ciaku we niwe wiyethagira indo ciaku ndingikuhangira Ngai we niwe wihangagira Ngai wakwa mwathani wakwa ndiri migunda ingigwethera ndiri manyumba ingigwethera we niwe wiyethagira iguru ria witikio rio handite thiini wa ngoro-ini ino yakwa we niwe uhangagira wira waku we niwe uhangagira kurio gwakirwo igongona we niwe wihangagira niwe wirutagira wira muthigari mwega ni uniform aheagwo Ngai ni tondu ni njitikitio guo ritwa riaku rirotugira handa witikio thiini witu handa utugi waku thiini witu muriithi mwega Ngai kigongona kia matuini ni njetereire kuona ukihotana ni njetereire kuona ukihotanira tondu we niwe wihangagira we niwe wiyethagira indo ciaku we niwe wirutagira wira we niwe Ngai uria nyendete niwe Ngai uria ngutura nyambararitie ni tondu ni wirutĩire wĩra ngoro-inĩ cia thuri aya na atumia ngoro-inĩ cia anake na airĩtu na ciana nyinyi ni wirutĩire wĩra Ngai wa igũrũ ni wirutĩire wĩra mũthamaki wa thamaki ni wirutĩire wĩra Ngai wakwa rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha wega no tugi waku reke ũnjigane kiugo gĩaku reke kĩndongorie maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondu waku Jesu kĩgongona kĩa ma na tondu nĩ ũrĩ hinya na ũhoti wĩgocithie Ngai
wionanie mwathani ikira hinya ngoro-ini cia andu aku nigetha matoranie uru wothe uria manathiririo ndukana manyite na ndukana makinyirire thiini wa ritwa ria Jesu ndameteria ruirigo rwega andu aya kundametiria ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru ndametiria torania mwega uria umaga guoko-ini gwaku kuorio guoko gwaku kuomotho kuri maundu maria kunyitite guoko gwaku kuorio kuri maundu maria kunyitite Jehova thiini wa ibuku ria thimo na tondu wi Ngai maundu maria guoko gwaku kuorio kunyitite nimo ndathiriria iguru ria andu aya mwathani ngumo na gitio no tonga munene ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wi Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga ndigũcenjia kĩoneki gĩa Theophilus ndigũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ wa Theophilus kĩoneki nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hitho ciothe nĩ ciaku mũrĩithi mwega ritwa riaku rirotũgĩra ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya wira ũyũ nĩ waku Ngai wirutĩre na wĩgocithie naguo mbara ciaguo nĩ ũciũĩ mĩbango mĩũru ũngĩkorwo ũkĩbangĩrwo nĩ ũmĩũĩ wega ũngĩkorwo wĩra ũyũ ũkĩbangĩrwo nĩ ũĩ ndakwambararia mũno Ngai wakwa mwathani wakwa na ndakwĩnyihĩria mũno nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa manyararaga wĩra waku nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa manyararaga ndungata ciaku tũtingĩona ihinda rĩa kũhoya tũngĩaga andũ a gũtũnyũrũria tũngĩaga andũ a gũtuorota tũngĩaga andũ a gũtũkararia tũtingĩona ihinda rĩa kũrũgama wega no nĩ ngũgũtĩĩa we mwathani we mũrĩithi mwene thayũ we mũrĩithi mwene gĩkeno we wambararagia maũndũ mothe we wonanagia ũhotani na hinya waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndahitha ndungata ici ciaku ngĩkwĩra maririkane tu marũĩrĩre tu mahithe tu mwathani arĩa arwaru mahonie arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ ndaria mahĩndĩ maya kũnyitana arĩa marwarĩte na matireigua me ICU ndameteria mĩhũmũ ya wega wa matu-inĩ nigetha meigue na marahũke rĩngĩ aya marwarĩte mĩrimũ ya ũgũrũki mararaga makĩbogotha ũtukũ ndaregana na ndaimono cia ũgũrũki ndaregana na ndaimono ya kũbogotha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaregana na mahinya mothe maku makusimu marĩa maikĩirie andũ a Ngai nigetha marware makue Saitani wendaga andũ marware makue na andũ marĩaga ndagũtigithũkania na andũ a Ngai arĩa marwarĩte na magakoma mathibitarĩ-inĩ arĩa marwarĩte na magakorwo me mĩciĩ-inĩ haha hatirĩ kĩndũ kĩwĩonera mĩrimũ yothe ya kuma kusimu ndamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtugi wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mwathani wĩgocithie ndũkanareke njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ hunjie na muku hunjie na rũmenake hunjie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana ona rĩrĩa ndĩ mwaki-inĩ hotithagia kũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa kĩhana ndũkanareke ndĩũrĩrie kana ndĩorotere tondũ ũcio ti wĩra wakwa ona rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ mũnene humbaga riri waku heaga gĩkeno kĩa ũhonokio heaga gĩkeno kĩa anointing thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra tũrathime twĩ ngwatanĩro ithuĩ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ mwena ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme ndameteria gwĩtĩkĩrĩka ndamatigithũkania na maroho ma rejection ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya daimono ndamatigithũkania na mikosi yothe ya Saitani ndamathĩrĩria kĩrathimo na mũnyaka wa igũrũ na kĩrathimo kĩa igũrũ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha twĩ harĩ we mwathani tũkĩambĩrĩria ũrutani ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ithuĩ tũtirĩ na ũũgĩ tũtirĩ na ũmenyo na tũtirĩ na ũtaũku na tondũ nĩ watũtigĩire mũteithia roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mwarimũ witũ wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mabuku maya wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria kiugo gĩkĩ wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mũthomere wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mũtaũkĩre wa kiugo ona mũnyitĩre wa maandĩko ma Ngai na tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai na nĩ kĩnene ta Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nigetha mũrĩithi mwega
twagage kuhiuha na twagage kuhora ni kabo hiuhe Ngai wakwa mwathani wakwa ni kabo hore na tondu ni uri tha na ni uri hinya wigocithie wionanie Ngai kigongona kia matuini tuiguirire tha na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania moko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova we mwarekanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna
kũhithothio waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhithothio waku hĩndĩ ya maithori. Kumenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhithothio waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhithothio waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhithothio waku hĩndĩ ya maithori. Thaburi 5:3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũciinĩ
na wĩ hamwe naniĩ na nĩ ndĩ hamwe nawe, nigetha tũcire, twaranĩrie, tũranie na twĩrane ũrĩa Ngai witũ arenda. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩega tondũ gĩtũmaga twarie ciugo ng'ima, ciugo ciĩna ũhotani, ciugo itarĩ na matũhũhũ, ciugo cia wendo mũingĩ, ciugo cia gũtarana, ciugo cia kumĩrania ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ciugo cia kuohanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. O harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire, na nĩ wega nĩ tondũ wa promo ya kĩgoco mũthenya wa Sunday kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, no kuo ngathoma na no kuo ngakorwo ndĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe mũno, na nĩ njũĩ Ngai no egũtũteithia, na nĩ njũĩ tũgakorwo tũrĩ live YouTube-inĩ yakwa, channel-inĩ yakwa ya YouTube, na nĩgagia ona gũkinyia hau tũkinyĩtie nĩ kĩama. No ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia nĩ rĩtũthomithĩtie maũndũ maingĩ, nĩ rĩtũmĩte tũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ, na no rĩmwe rĩa marĩa rĩtũgereirie ruo-inĩ, thĩna-inĩ, maũndũ-inĩ manene. No Ngai agoka agatũhotanĩra tondũ tũtiendagwo tũthome ibuku rĩrĩ, tũtiendagwo tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũtiendagwo tũmenye ma, na tũtiendagwo tũmenye ũhoro ũrĩa wĩho mahinda-inĩ marĩa tũrĩ na mahinda-inĩ marĩa tũratũra. Ũguo ti wendi wa Akalidei, ona ti wendi wa Ahumenayo, ona ti wendi wa Amenakristo gũkorwo tũkĩarahũka rũcinĩ tũgathoma kiugo kĩa Ngai, ona ti wendi wa Damathia gũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai o rũcinĩ. No Ngai witũ nĩ atũhotanĩire, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũnyitĩte guoko, na Ngai witũ agatũririkana. Ona twagerera njũĩ-inĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, no nga njũĩ icio igĩkũrindanĩtie. Ona twagerera mwaki-inĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, no nga mwaki ũcio ũgĩgũcinĩte. No ngana mwaki ũcio ũgĩtũmĩte ũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ nĩnĩmbĩ ciaguo. No ngana mwaki ũcio ũgĩtũmĩte ona ũnunge ndogo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ noga akĩagĩte gũtũkua kĩndayaya, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ũyũ nĩ atũririkanĩte, Ngai ũyũ nĩ atũhotanĩire, na Ngai ũyũ nĩ atwĩkĩte maũndũ manene mũno motugi. Kĩndũ kĩrĩa ingiuga mabuku-inĩ maya tũkoretwo tũgĩthoma, rũcinĩ tũgathoma ibuku rĩa mũnabii, the major prophet ũgwĩtwo Jeremiah. Nĩ tũkoretwo tũhĩgĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai. Roho wa Ngai ndatũtiganĩirie, nĩ etĩkĩrĩte gũtuĩka mũrutani witũ mũnene, nĩ etĩkĩrĩte gũtũruta, nĩ etĩkĩrĩte gũtũthomithia. Roho wa Ngai nĩ etĩkĩrĩte gũtũhũthĩria na gũtũtaũrĩra, na Ngai witũ nĩ atũhete kĩririkano. Mwathani Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Oho no ngenetio nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu na kwaga kũrora mwena wa itherero kana wa ithũĩro. Ũgathura o mahoya ma rũcinĩ, ũgathura o programu ya mahoya ma rũcinĩ, na ũgathura programu ya mahoya ma hwaĩ-inĩ. No kũiga nĩ ũgũkindĩria, nĩ ũgweterera rĩrĩa kiugo kĩracokerwo ũgacokanĩra hamwe na tũgacokera hamwe. Ngai witũ amũrathime. Ona rĩrĩa kũrekĩrwo repeat, ona niĩ ngoragwo ngĩthikĩrĩria nĩgetha ngamenya kũrĩa kwĩna errors, kũrĩa kwĩna mahĩtia, ngoragwo thikĩrĩirie mũno na no ngoragwo ngĩrũthĩrĩria nũ na ũtwĩ nake ũhoro-inĩ wa repeat. Ngai witũ agagĩtũrathima mũno na hinya wa Ngai witũ ũkonekana. Nĩ twarĩkĩrĩirie niĩ nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 36, na nĩ ibuku twathomire na nĩ rĩatũmire o tũgĩe na ũũgĩ wa Ngai na tũgĩe na ũmenyo wa Ngai. Na nĩ waririkana tũgĩtigĩrĩra mũthamaki nĩeta mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na mũndũ ũgwĩtwo Baruku wa Neria, mwandĩki mũnene wa marũa ũrĩa wateithagĩrĩria mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Jeremia. Na nĩ watigĩrĩire nĩ tũiga atĩrĩrĩ, mũthamaki ũyũ nĩ etia gĩkũnjo kĩu na nĩ agĩtarũranga na nĩ agĩikia riko, no ta maka. Ũhoro ũcio wacinirwo rĩ, ũhoro ũcio watarũrangirwo rĩ,
Ngai aũkĩire Jeremia na njĩra nene, na tondũ Jeremia ndandĩkĩte, mũthamaki agĩtarũranga ibuku rĩu akĩrĩcina, ũhoro ũcio ũkĩongererwo hau, na nĩkĩo ũratũkinyĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũthomete na tũkamenya na tũgataũkwo. Ũguo ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩaku gĩcinĩtwo, ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte, ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩaku gĩthinĩkanĩtio, ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩaku kĩiyĩtwo. No he gũka ũhoro ũngĩ, tondũ Ngai ndathengete matũ-inĩ maku, Ngai ndathengete gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ngai ũyũ nĩ Ngai na aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na ũtheru, na Ngai ũyũ nĩ athamakĩte, na kĩrĩa gĩaku ũrona ta gĩthengete, Ngai nĩ egũgũcokeria. Ona ni kĩrĩa gĩakwa ndĩrona ta gĩthengete, Ngai witũ nĩ ekũnjokeria. Kĩrĩa gĩakwa ingĩona ta kĩiyĩtwo, kĩrĩa gĩakwa ingĩona ta kĩgayanĩtwo kana ta kĩgayanĩtio, Ngai witũ nĩ ekũnjokeria. Tondũ Ngai ndatigĩte kwaria, Ngai ndatigĩte gũthamaka, Ngai ndatigĩte kũheana ũhoro ũrĩa wĩ wake, Ngai no araũheana. Gũcina gwa gĩkũnjo kwa mũthamaki Jehoiakimu gũtiagiririe mũndũ ũgwĩtwo Jeremia athiĩ na mbere na kũratha, na gũtiagiririe mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na Baruk athiĩ na mbere na kwandĩka. Kĩrĩa gwekire nĩ maũndũ mangĩ mongererekire. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ makĩongerereka thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu. Tareke tũcokere na thutha hanini tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 32 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wega, ngũririkanie maũndũ marĩa twakoretwo tũgĩthoma, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Thĩinĩ wa Jeremia 36 verse 32 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩkĩoya ibuku rĩngĩ. Tacokeriai Ngai ngatho, tondũ mabuku ti matheru, mabuku ti mathiru ma kwandĩkĩrwo ũhoro ũrĩa Ngai arenda. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Agĩkĩoya ibuku rĩngĩ rĩa gĩkũnjo, o ũrĩa nengerete ndacenjirie. Tareke ngwĩre, andũ a Ngai maticenjagio ũguo, na haha ũgĩe na ũgĩ na ũmenyo. Mũndũ wa Ngai ambĩrĩria thabarĩ, ona arakario ti mũndũ wa kũrakara, ona okĩrĩrwo ti mũndũ wa kwĩyũrĩria, ona igĩrĩrwo igenyo ndamakaga na ndatigithagĩria gwĩka ũrĩa areka. Jeremia ndatigithĩirie, onoko nĩ Baruk wathire akĩneana marũa macio, nĩ angĩũririo nĩ Jeremia, ũregire kũregana gĩkũnjo kĩu nĩkĩ? Ũcinithirie gĩkũnjo tũrutĩire wĩra mũnene ũguo nĩkĩ? Jeremia ndamũririe, ona matiatindĩrĩire cira. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. We ũkoragwo na ngoro nditũ wĩra-inĩ wa Ngai, we ũkoragwo na ngoro ĩtarĩ ya kuohanĩra, we ũtakoragwo na ngoro ya ũrutani, no kuorota mehia, no kuorota waganu, no kuorota andũ, andũ nĩ mohoretwo, andũ nĩ moimĩte ũkombo-inĩ, andũ nĩ moimĩte waganu-inĩ, andũ nĩ moimĩte ũmaraya-inĩ, andũ nĩ moimĩte ũtharia-inĩ, andũ nĩ moimĩte ũici-inĩ, andũ nĩ moimĩte ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, nĩ moimĩte waganu-inĩ, nĩ moimĩte ũmaraya-inĩ, nĩ moimĩte ũici-inĩ, nĩ moimĩte ũkombo-inĩ wa mĩthemba yothe. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mumĩte waganu-inĩ, nĩ njũĩ nĩ mũrutĩtwo na mũkarutĩrwo wĩra nĩ Ngai. Nĩ harĩ wĩra mũrutĩirwo nĩ mwene ũhoti, nĩ harĩ wĩra mũrutĩirwo nĩ mwene hinya, nĩ harĩ wĩra mũrutĩirwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Kĩrĩa tũrorota nĩ rũgendo rũrĩa tũrathiĩ, rũgendo rũrũ nĩ tũrarũthiĩ. Ta rũthĩrĩria wone conversation ya mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na mũndũ ũgwĩtwo Baruk. Jeremia ndanatuĩra Baruk cira, ona ndanatinda akĩmũria, we nawe wetwo rĩ, ũregire kwaga gũthiĩ nĩkĩ? Baruk, we wetwo rĩ, na nĩ ũrĩa tũrutĩte wĩra mũritũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ, gĩa gĩkũnjo na kwandĩka rĩ, Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Baruk, tondũ nĩ ũĩ nĩ wĩtirwo rĩ, ũregire kũhitha gĩkũnjo kĩu nĩkĩ? Kana ũneane kĩrĩa gĩtarĩ kĩandĩke ũndũ? Matiatindĩrĩire cira ũcio, nĩ mamenyaga ũhoro wĩna mwene, ũhoro wĩna ũhoti wĩna Ngai, ũhoro wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ndũthirĩte, ũrĩa wacinirwo nĩ mũthamaki, wacinirwo nĩgetha arumwo, wacinirwo nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo, na kũmenyeke nĩ kũrĩ andũ kuma tene matũire marũaga na kĩgongona kĩa Ngai, na matũire marũaga na wĩra wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha arĩ na arĩ ithe witũ. Atĩ hĩndĩ Jeremia agĩkĩoya ibuku rĩngĩ, ũguo mabuku matiarĩ mathiru. Jeremia akĩmenya
ibuku ti thiru na mahinda ti mathiru. Kindu kiria kina bata ni kumenya mahinda ti mathiru ma Ngai kwaria na andu ake. Mahinda ti mathiru ma Ngai guturirikana, ma Ngai gutuhe ihinda ringi, mahinda ti mathiru ma kunengerwo ibuku ringi. Uguo mahinda ti mathiru ma kwandika gikunjo kingi. Ni tukwandika gikunjo na tukwandika kina hinya gukira kiria kia mbere. Tukwandika kina mohoro mega na morutani mega gukira maria ma mbere. Mwathani arogocwo muno. Baruku akinengerwo ibuku ringi ni mundu gwitwo muroithe witu Jeremia. Akinengerwo gikunjo kingi ni ndungata ya Ngai igwitwo munabii Jeremia. Jeremia ndatindire na cira ta uria twanatinda naguo. Jeremia ndatindirire na kuorota ta uria andu manorota, ati nginya no cenjagie rhythm ya rwimbo, ugacenjia muinire wa rwimbo ni tondu wa marakara ma mundu umwe, ni tondu wa mehia ma mundu umwe. Kanitha wothe ukarakarirwo, andu othe makarakarirwo. Bwana asifiwe sana. Na ni nderire Ngai undu umwe, ona ingigakorwo thecetwo ruhiu kana itimu rikoimirana na mwena uyu ungi, ngiruta igongona, Ngai ndukanareke kirindi giki gitaukwo, ndukanareke nguithie ruo ruria ndina ruo kirindi giki giaku, ndukanareke njikarire giti giki wega waku wage kunjigana. Rekaga wega waku kanjigana, ngaruta na kiugo giaku uria gitarie. Na korwo ni gia kuguthuka ngakiguthuka, akorwo ni gia kwaria kahora ngakiaria kahora, na uria Ngai witu egukorwo akindeithia na akihuthira. Mwathani arogocwo. Uguo ri ngenda kuga atiriri, Jeremia agitaukwo. Baruku ti kwenda ongerendire kiugo kiu gicinwo, ti kwenda ongerendire gikunjo kiu gitarurwo, ti kwenda ongerendire urute wira wa tuhu wa gutinda ukiandika mwanjia iria cietagwo dictations, ugutinda ukiandika o uria ndiroiga. No ni hari na bata gikunjo kiu kia mbere gicinwo, ni hari na bata gikunjo kiu kia mbere kieherio na gitarurangwo, nigetha riri Mwathani Ngai witu agocwo muno na nenehe muno, nigetha riri muno na mwari wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Hongererwo ni kwari na muthamaki muguruki utendaga kuigua kiugo kia Ngai, ni kwari na muthamaki watarurangire gikunjo kia Jeremia hatingiongereirwo hau, na maundu mangi maingi maria mekirirwo thiini wa gikunjo kiu, tondu kia mbere ni giakirikirie gucinwo ni muthamaki wetagwo Jehoiakimu. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Na riri mundu uyu gwitwo Jeremia oya ibuku ringi ria gikunjo akirinengera Baruku wa Neria, ucio mwandiki marua. Giki gikunjo kingi igaka karamu kangi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuma tugie na andu mena ngorota ya Jeremia, tondu ndathinikanirie Baruku. Kana ndukuona mundu ni abatie ni guthinikanio tukiaria ma, mundu nake abatie kuheo kindu gitagwo na githungu summary dismissal. Bwana asifiwe sana. Abatie ni kufutwo wira na tunywo benefit ciake ciothe. Abatie ni kweherio wabici iyo ya wandiki. Abatie ni kufutwo na guthengio na tunywo macabi ma wabici. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Abatie ni guthengio piu. Abatie ni kufutwo wira. Baruku abatie ni guthengio wira-ini uyu, tondu ti Jeremia waneanire gikunjo na moko make. Mundu uria waneanire gikunjo na moko make ri, no ria wathire guthomanira thiini wa nyumba-ini ya thamaki ri, no githe ti Baruku wa Neria. Niwe wathire agithoma, niwe wathire akiaria na andu aria mawaririe nake athitangitwo ni gathuri keho karata gakwa getagwo Mikaia. Bwana asifiwe sana. Na ni ukuririkana rugano rwa Mikaia tukiruthoma, ni ukuririkana tukiaria uhoro ucio. Bwana asifiwe sana. Na ngikwira atiriri, mukinyia wa ndeto ri ndahitagia, na wimenyerere ndukanakinyie ndeto utaiguite. Mikaia akinyirie ndeto iria aiguite,
akinyirie ndeto iria aiguĩte igĩthomwo. Bwana asifiwe sana. Na ngĩkwĩra akorwo nĩ ũkũririkana andũ a Ngai a tene, andũ arĩa makinyagia report kana reporters kana messengers, office messengers makoragwo marĩ arũme. Ndigwĩte handũ ndigĩthomete kĩrĩkanĩro gĩothe na ndikwenda kuga nĩ ndĩkĩũĩ mũno, no nyende kuga nginya harĩa thomete arũme atheri nĩo makinyagia riboti kũrĩ anabii a Ngai, nĩo makinyagia riboti kũrĩ athamaki. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, nĩo makinyagia riboti mũndũ mũna nĩ ekũragwo. Tarĩu harĩ ũrĩa wakinyirie riboti kũrĩ Danieli akĩmwĩra mũthamaki nĩ ehĩtĩte na akoiga nĩ ekũraga andũ arĩa othe ogĩ a Babuloni. Na rĩu Danieli onawe arataranĩrio kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa ogĩ. Nĩ kũrĩ wakinyirie riboti kũrĩ Nebukadnezaru atĩ mũthamaki nĩ egwakia mwaki. Bwana asifiwe sana. Makanyitana makahoya, Ngai ũyũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ wakinyirie riboti, no wakinyirie riboti kuma kũrĩ Ahab agĩkinyĩria mũndũ wa Ngai wetagwo Elijah. O nginya hĩndĩ ĩrĩa Elijah oigire rĩu nĩ kũra ngũra, nĩ gũthiĩ na nĩ ndamenya mũndũ ũgwĩtwo Jezebeli nĩ mũragani. Ngai ũyũ nĩ Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai ũyũ witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai ũyũ witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũguo nĩ kũrĩ andũ aingĩ makinyagia riboti. Ona no kũrĩ anabii a Ngai matũmagwo kũrĩ athamaki. Tarora mũndũ ta Nathanieli, mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akinyagia ndũmĩrĩri kũrĩa. Tarora andũ ta Sadoku, Ngai witũ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ atũrathime. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka marũa marĩa Jehoiakimu andĩkĩte, ũririkane kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ matarũrangwo, nĩ matinangio na kahiũ nĩgetha mahote kũhĩa wega. Na ibuku rĩu rĩkĩhĩa na ũhoro ũcio gĩthira, na mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ndatindanĩrĩire akĩnegenia mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Nĩ kwĩrorera eroreire akĩmenya wĩra ũrĩ moko, indo irĩ moko nĩ kũrĩmwo irĩmagwo. Ũtungata ũrĩ ho, Ngai witũ ndaũninĩte. Hinya wa ũtungata ũrĩ ho, Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ maũndũ mendaga kũritũhio no ti maritũ. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kũritũhia maũndũ no ti maritũ, na mũrigo gũkuua ũrĩ o wiki. Mwathani arogocwo. Jeremia akĩmenya nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũhothia mũrigo nĩgetha ndũkanditũhĩre na ndikaritũhĩrie mwandĩki marũa ũyũ wakwa. Maandĩko mauga atĩa? Akĩmũnengera ibuku rĩngĩ. Amũnengera ibuku rĩngĩ rĩ, Mwathani arogocwo, rĩa gĩkũnjo akĩrĩnengera Baruku wa Neria ũcio mwandĩki marũa, nake agĩcoka kwandĩka ibuku-inĩ rĩu mohoro mothe marĩa acokire kũheo nĩ Jeremia. Ũguo Jeremia rĩ, ũhoro ndaninĩte. Ũhoro wa gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ndagĩthengetie ngoro-inĩ yake, meciria-inĩ make. Roho mũtheru wa Ngai ũrĩa wamũguũragĩria na ũrĩa wamũheaga ũhoro rĩ, ndathengete thĩinĩ wa Jeremia. Ũguo no athire na mbere na kũmũhe ũhoro. Naguo hinya wa kwandĩka rĩ, warĩ o moko-inĩ ma Baruku wa Neria, na agĩtuĩka nĩ ekwandĩka mohoro maingĩ, na agĩtuĩka nĩ ekwandĩka o maũndũ mangĩ ta marĩa athirwo nĩ Jeremia, ta marĩa athĩtwo mbere. Maũndũ marĩa athĩtwo ma mbere nĩ athĩtwo, rĩu ningĩ nĩ mathũkio. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre, ũhoro wa ibuku rĩrĩ gũcinwo nĩ rĩtũmĩte ndĩcirie maũndũ maingĩ mũno, na rĩgatũma ngĩe na revelation ya maũndũ maingĩ mũno. Tondũ tũgĩthoma tigaga gũthondeka nĩ niĩ ndĩragũthomithia. Ona niĩ ngoragwo kĩrathi, nĩ njokaga ngathikĩrĩria ũrĩa tũgũthomaga, ona kũngĩ ngarigagwo kana nyuma niĩ, no ngamenya tũrathomithio niĩ hamwe nawe nĩ Roho mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na maũndũ mangĩ Roho wa Ngai atũthomithagia nĩ makoragwo me maritũ mũno, tondũ mangĩ ona ti gũkoragwo ngoragwo njũĩ ngoragwo thomete, kana nĩ Roho wa Ngai ũthomithanagia atĩ niĩ nĩ kwĩrekereria hũthĩrwo tu ta kĩndũ kĩa wĩra kĩa Ngai. Na ti kuga ndĩ mwagĩrĩru, no ngorwo itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, no ngorwo itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, no ngorwo itarĩ mwagĩrĩru mbere ya kĩgongona kĩa Ngai, no nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli
uria wameririe njuĩrĩ ya Samson. Nĩngũgoca Ngai wa Isiraeli uria watwaranaga na andũ ake a tene. Nĩngũgoca Ngai wa Isiraeli uria watwaranaga na andũ arĩa endete. Mwathani arogocwo. Uria watwaranaga na andũ arĩa athurĩte na akamũra. Ngagoca Ngai tondu gutiri hindi twaikara thĩ roho wa Ngai akaga gũtwarĩria kiugo kĩna ũguni. Ona korwo we ndwananyita nĩ matũkũya na marakara, nĩ kũrĩ arĩa makoragwo makĩarĩrio ihinda rĩu. Rĩrĩa rĩrakarũka rĩ, we nĩ ũrĩtaũkwo nĩ roho wa Ngai ũrĩa arutaga wĩra. Nĩ ũrĩtaũkwo nĩ roho mũtheru ũrĩa ahũthĩkaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩrĩa ũrĩimbũka rĩ, tondũ andũ no aibu, andũ no arakaru, andũ no atũkũyanu, Ngai witũ arogũteithia. Wĩra wa Ngai ti wĩra wa kũrakarĩra. Wĩra wa Ngai ti wĩra wa kũimbĩra. Wĩra wa Ngai nĩ wĩra wa kwĩnyihia, nĩ wĩra wa gũthikĩrĩria, na nĩ wĩra wa kuga ũrĩa wĩrĩtwo uge. Ngai akũrathime. Nĩ ndĩcirĩtie mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai ũhoro wa gĩkũnjo gĩkĩ gĩatarũrirwo na gĩgĩcinwo. Nĩ mabuku maigana atĩa manacinwo maku marĩa wandĩkĩte? Nĩ wĩra ũigana atĩa wanaruta ũkenda gũtuo mata na ũkenda gũtuo kĩndũ gĩtarĩ kĩene, ona nĩ ciana iria ciarĩte? Gũtirĩ mũciari wanagũra rori akanengera mũriũ ikaga kũruta wĩra na akaga umithio rori-inĩ ĩyo. Tondũ araga umithio nĩkĩ? Tondũ mũriũ thũkũma no kũrĩa na kũnyua. Gũtirĩ mũciari wanathomithia mwana na mbeca nyingĩ mũno, no mwana ũcio gĩthomo kĩu gĩgatuĩka gĩa tũhũ, na gĩgatuĩka ti ũteithio harĩ mwana, ti ũteithio harĩ mũciari, ona ti ũteithio harĩ mũndũ no wa bamĩrĩ. Tondũ rĩrĩ, mwana ũcio no imĩra harĩ imĩrĩra rĩ, akaingĩra maũndũ-inĩ ma thĩ. Ndĩrakorire gĩkũnjo kĩa mbere nĩ gĩtarũrange. Gĩkũnjo kĩa mbere nĩ gĩtarũrange. No mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ndanogirio nĩ Baruku. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ndaikarire thĩ kwarĩrĩra Baruku ũrĩa aramwĩkanĩria. Nĩ mũrona ũrĩa ndĩrahe andũ wĩra makanjĩkania matharau. Nĩ mũrona ũrĩa ndĩrahe wĩra andũ wĩra makanjiguĩra ũiru. Jeremia ndarĩ na mĩario ta ĩyo, ona ndarĩ na ihinda ta rĩu. Tondũ ũira wa mati mũndũ ũgwĩtwo Jeremia watwarire gĩkũnjo kĩu kũrĩ mũthamaki, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baruku watwarire. Mũrũ wa Neria nĩwe watwarire ibuku rĩa mũndũ wa Ngai rĩgĩthiĩ rĩgĩtarũrango. To gũkorwo wanaikarĩrwo thĩ ũgatarũrango nĩgetha andũ makũmene. To gũkorwo wanaikario thĩ ũgatarũrango ũkerwo maũndũ maingĩ mũno. Ndũgakue ngoro ũkĩra. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa na nĩ gĩaku, ũkĩra. Nĩ kũrĩ na gĩkũnjo kĩngĩ, nĩ kũrĩ na ibuku rĩngĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ona karamu ga kwandĩka no kũrĩ kangĩ. Moko ma kwandĩka marĩ o na hinya, matũ ma gũthikĩrĩria Ngai marĩ o na hinya, rũrĩmĩ rwa kwaria ũhoro wa ciugo iria Ngai arenda ikinyĩrĩre andũ ake rũrĩ o na hinya, rũrĩ o na anointing, ũkĩra. Tũkorwo na tarũrango ona wĩ kĩgongona-inĩ. Tũkorwo na tarũrango ona wĩ kanitha-inĩ. Tũkorwo na tarũrango na gĩkũnjo kĩa mbere gĩkaigwo thĩ. Andũ aingĩ mananinĩrwo ũtungata nĩ andũ nĩ ũndũ wa gũtarũrango. Andũ aingĩ mananinĩrwo makanitha nĩ ũndũ wa gũtarũrango. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa ũneanaga riboti yaku nĩ Baruku waku, mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno nawe. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũigue andũ makiuga atĩ ũhoro ũcio ndĩraũrutĩra from the horses. Bwana asifiwe sana. Ibuku rĩu tũranengerirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo PA wa Jeremia. Nĩwe ũratũnengerire. Areciragia nĩ mũũgĩ mũno. Ibuku rĩu tũranengerirwo nĩ PA wa Jeremia. Na ithuĩ tũrarĩkarĩire thĩ ũguo tũrarĩtarũranga. Ũikarĩte thĩ ũgĩtarũranga kĩ? Ũikarĩte thĩ ũkĩarĩrĩra ũ? Ũikarĩte thĩ ũkĩorota kĩ?
Bwana asifiwe sana. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũikarĩte thĩ ũgĩtarũranga kĩ? Ni ngoro ya ũrageria gũtarũranga? Nĩ mwĩrĩ wa ũrageria gũtarũranga? Nĩ wa Kristo kana nĩ wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame? Na rĩkorwo nĩ mwĩrĩ wa Jesu Kristo, tũmenye atĩrĩrĩ, ũyũ mwĩrĩ twa ũrĩa tũgĩaga na hinya, twanyua thakame ĩno ĩtũthambagia na ĩgatũtheria. Ũrateanga ihinda rĩaku ũtarũrangĩrwo mũndũ mũmũikie riko. Bwana asifiwe sana. We nawe Baruku rĩ, wĩhokeirwo wĩra nĩ Jeremia rĩ, nĩ ũgĩtwarire gĩkũnjo tondũ nĩ wĩtirio kĩa mũnene waku. Arabu warĩkia hau andũ mamenye, arabu mamenya, andũ maigue, arabu maigua, makume thutha wĩ wiki. Ũrenda kuma thutha wĩ wiki? Jeremia rĩ, ndatuĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Jeremia ndorotire mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Athirio na mbere na gũthikĩrĩria Ngai wake, akĩmwĩra gĩkũnjo kĩho kĩngĩ, ibuku rĩho rĩngĩ, karamu keho kangĩ, rangi wĩho ũngĩ, ũramakio nĩkĩ? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. No tũhote gũikara ta Jeremia? Ngai, ni no hote, ngĩhotaga kuohera arĩa ndutaga wĩra nao? No hote, kaihotithia. Ona arĩa manatarũranga ngoro ĩno rĩ, ona arĩa mananuma na magathinĩkania rĩ, Ngai no hote o kũmehokera wĩra. No ũhote ũngĩkorwo wĩtĩtwo nĩ Ngai. No hote ingĩkorwo njĩtĩtwo nĩ Ngai. No akorwo nĩ kwamũrwo kwa andũ, akorwo nĩ anointing ya gũtap anointing, ndũngĩtoria. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia hakukelelesha mwandishi wake Baruku wa Neria. Ndamunegenirie, no kũmwĩrorera mwĩroreire. Jeremia akĩmenya mbara nĩ nene ya wĩra wa Ngai, mbara nĩ nene ũthamaki-inĩ ũyũ. Akĩmenya ũndũ ũrĩa gwĩka. Baruku nĩ ibuku rĩngĩ ngũkũnengera. Baruku nĩ karamu kangĩ ũkuoya. Mwathani arogocwo. Baruku nĩ gũthikĩrĩria ciugo iria ngwaria. Na ciugo iria ngwaria Baruku ũmenye nĩ nyingĩ na ciĩna hinya gũkĩra cia mbere. Ona we gĩkũnjo gĩaku kĩa mbere nĩ gĩacinirwo na nĩ gĩatarũrangirwo. Gĩkũnjo gĩaku kĩa mbere nĩ gĩathengirio. Trust yaku ya mbere nĩ yathengirio kũrĩ andũ. Trust. Gĩkũnjo kĩa mbere harĩ we nĩ trust. Ũrĩa andũ magũtrustĩte, menya trust ĩyo nĩ yatarũrangirwo. Ũrĩa andũ makũiyũkĩtie, menya kũiyũkio kũu nĩ gwatarũrangirwo. Nĩ mũthamaki na agĩgũikia riko, ona gũtingĩoneka gũtirĩ evidence. Mwathani Ngai witũ ũtũiguĩrĩre tha. Ũmenye mwĩhoko ũrĩa andũ othe makwĩhokete naguo nĩ gwatarũrangirwo. No menye nginya ona kanitha ũrĩa warĩ wa mbere nĩ wa deregistirwo.
na kũrĩ andũ matũraga thutha, matũraga harĩa ha mbere. Mwahingĩrwo nĩ mwahingĩrĩirwo, ũkamenya ũcio na ndamenyanagia, ndanyitanagia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matamenyanagia na mwĩ rũgendo-inĩ nao, na nĩ andũ aritũ. Menya wĩtĩkio waku wa mbere nĩ watarũrangirwo. Andũ nĩ magithirio mwĩhoko nawe. Daimono nĩ yehandire na ĩkĩrũgama na ĩkĩruta wĩra wa maheni. Bwana asifiwe sana. Na tithi wa mbere, tini wa mbere kũgenderwo nĩ ndamathia, tini wa mbere kũgenderwo nĩ mũcukani, na mũtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai arĩ na Ithe witũ. Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene kĩgongona-inĩ, wĩra-inĩ, agendeirwo nĩ mũcukani, nĩgetha gĩkũnjo gĩake kĩa mbere gĩtarũrangwo, nĩgetha gĩkũnjo gĩake kĩa mbere gĩcinwo. Twarĩ o ũtungata-inĩ arĩ na Ithe witũ, gĩkũnjo kĩa mbere gĩgĩtarũrangwo na gĩgĩthengio. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa kũmenereria Baruku wa Neria, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmwĩra wĩra no ũgũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩtatarũrangirwo gĩakwa nĩ wĩtĩkio. Kĩrĩa gĩtatarũrangirwo gĩakwa nĩ kwenda Ngai. Kĩrĩa gĩtatarũrangirwo nĩ matũ makwa kwenda gũthikĩrĩria Mwathani. Ũreciria kwaragio maũndũ mega ma Jeremia gĩkũnjo kĩu gĩgĩtarũrangwo. Kotarona nginya kwĩ hĩndĩ aracaria kenda kũragĩrwo kanitha, akĩhonokio na moko ma mũndũ o ũmwe. Ũkũndirikania ũrĩa ndamwĩrire ũrĩa etagwo. Marenda kũmũninĩra kanitha-inĩ, maremwo maũndũ marĩa andĩka nĩmo maya maracina na mwaki. Ndiũĩ mwetagĩrĩra Ngai ũrĩkũ, ndiũĩ mwendaga kuona ciĩko irĩkũ cia andũ a Ngai, ndiũĩ mũgũtaũkwo atĩa andũ arĩa mũre makorwo mahana atĩa, andũ arĩa Ngai athurĩte makorwo mahana atĩa. Ndiũĩ wetagĩrĩra gũkirĩrĩria kũrĩkũ, nĩgetha ũmenye kana mũndũ nĩ mũndũ wa Ngai kana ti mũndũ wa Ngai. Niĩ ndiũĩ, no we harĩ kĩrĩa ũgĩetagĩrĩra, harĩ ũrĩa wetagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Trust ya mbere nĩ yatarũrirwo, na yatarũrirwo nginya ngoro-inĩ yaku, ũkĩnjeherera na ũkĩndaihĩrĩria mũno. No nĩ kũrĩ na gĩkũnjo kĩngĩ, na nĩ kũrĩ na kĩandĩki kĩngĩ, na ndiĩtuĩra Baruku wa Neria. Bwana asifiwe sana. Ndiĩtuĩra Baruku wa Neria. Ũcio nĩ thĩna waku. Ndakwĩra nĩ kũrĩ andũ matamenyaga. Mũrĩ ũguo? Ũhoro nĩ wathire, nĩ mwahingũrire, nĩ mũrahingũrire. Marĩ o hau rebo-inĩ ĩyo, no gwĩka atĩa? Ũkamũrora ũguo kama nĩ kũhingũre. Nĩ ngũgĩũka angĩkorwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩtheketio nĩ andũ. Ihinda rĩrĩa njikarĩte ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai, ndirĩ ndatungata na experience, na ndirĩ ndaruta igongona ta rĩrĩa ndĩrarutĩte ira, tondũ Ngai nĩ Ngai werũhagia nginya hinya wa ũruti wa magongona. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai werũhagia hinya. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩmenya ĩno no ndaimono yehanda, nĩgetha tũhũrithanie na mwandĩki marũa wakwa. Kwĩ ndaimono cihandaga ikũhũrithanie na ciana ciaku cia kĩroho. Kwĩ ndaimono ciambũrũrũkaga, kwĩ roho ingĩraga ciana ciaku cia kĩroho ikagĩa na ũkoroku wa mbeca. Andũ mageterera maingatũ. Ririkana Baruku
no kwĩrĩrĩrwo hena ibuku rĩngĩ na tũkũgerera njĩra ĩno na maũndũ marĩa tũgwĩka nĩ manene gũkĩra marĩa tũrekĩte. Horera. Nĩgũkuoneka mũrĩithi ta Jeremia, nĩgũkuoneka, nĩgũkuoneka mũndũrũme ũtekũ entertain njuko ciaka arũgame ta mũndũrũme ki. Nĩgũkuoneka, nĩgũkuoneka njamba ĩkũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Baruku wa Neria. Ũreciria korwo nĩ kwarĩ na congregation ĩngĩacirĩte atĩ ũhoro wa Baruku ĩgĩkinyia ndũmĩrĩri kũrĩ Jeremia. Jeremia, ũyũ nĩ mũndũ wa wana, ũyũ PA waku rĩ, ona nĩnyonaga ndakwendete, nĩnyonaga nĩ agũikaragĩra, ona kwĩ hĩndĩ ĩngĩ arendete gwatũra kanitha, kwĩ hĩndĩ ĩngĩ aroigĩte atĩ egũthiĩ Mesopotamia, kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ aroigĩte ndegũthiĩ kũrĩa Delaia, ndegũthiĩ kũrĩa Gamaia, aroigĩte na ndegũkuma thutha hĩndĩ ĩngĩ, mũndũ ũyũ arenda ũgwe. Lakini Jeremia akasimama kidete. Bwana asifiwe sana. Akimenya mwandĩki marũa wakwa tiwe uma na thĩna. Nĩ kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa kĩna thĩna. Na nĩ kĩrũragĩra andũ aingĩ. Matua marĩa nduĩte mena thĩna. Bwana asifiwe sana. Italia ima. Tondũ inyuothe ti andũ aingĩ mataingĩrĩte wabici yakwa rĩ. Bwana asifiwe sana. Wabici yakwa gũtirĩ mũndũ ataingĩrĩte aingĩ anyu. Ona arĩa megũkũ. Nũ ũrĩ waringwo itherũ ihunyũku. Taruta ũira wa ma. Bwana asifiwe sana. Nũ ũrĩ woni ũcio ti kanitha. Nũ ũrĩ waikario thĩ akerwo kũna ti kwega mũtigathome kuo. Nũ ũrĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. No tondũ Saitani nĩ ehandĩte gũtarũra gĩkũnjo kĩa mbere nĩgetha kĩrĩa gĩkĩroka gĩa kerĩ gĩũke na hinya mũingĩ, no nginya ũgerere ruo-inĩ, no nginya ũgerere thĩna-inĩ, no nginya ũgerere mwaki-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jeremia nĩagenetie mũno ũhoro-inĩ ũyũ, nĩagenetie mũno wĩra-inĩ ũyũ, nĩagenetie mũno nĩ kwaga gũtuĩra mũndũ gwĩtwo Baruku wa Neria. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maandĩko maroiga hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩkĩoya ibuku rĩngĩ rĩa kwandĩkwo, ibuku-inĩ rĩu rĩa mohoro mothe marĩa kandarũga. Hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩkĩoya ibuku rĩngĩ rĩa gĩkũnjo akĩrĩnengera Baruku wa Neria, ũcio mwandĩki marũa, nake agĩcoka kwandĩka ibuku-inĩ rĩu mohoro mothe marĩa acokire kũheo nĩ Jeremia. O macio mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩa Jehoiakimu mũthamaki wa Juda acinĩte na mwaki. Ugai ameni. Na uge ameni nene na capital letter. Menye tũrĩ o hamwe. Na hakĩongererwo thikĩrĩria. Hallelujah. Ũguo nĩ hinya ũngĩkuongererwo moko-inĩ maya. Nĩ ũngĩkuongererwo rũrĩmĩ-inĩ rũrũ. Nĩ ũruti ũngĩ wa magongona ũkuongererwo ũtungata-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Hau ũnyite na ũkururĩre na hakĩongererwo. Nĩ kĩhongereirwo. Bwana asifiwe sana. Na hakĩongererwo. Ugai ameni nene. Mohoro mangĩ maingĩ matariĩ ta macio ma mbere. Na hakĩongererwo mohoro mangĩ maingĩ matariĩ ta macio ma mbere. Ndũkamake nĩ gũkũnjo gĩaku kĩrĩa gĩcinĩtwo.
Ndukamake nĩ maũndũ maku marĩa matarorangĩtwo na kanua. Ndukanamake. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai areka. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai ekũhingia. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai ekuongerera. Na ndũkahakwo gĩko nĩ mũndũ. Na ndũgetigĩre mũndũ. Ona angĩkorwo kana nĩ mũthamaki, kana nĩ athamaki, kana nĩ anene, ndũgetigĩre mũndũ. Ona Bwana asifiwe sana. Menya Jehoiakimu ndagiririe ũhoro wa Jeremia ũcoke matũ-inĩ make. Tiga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa mũthamaki wa gũthũkia wĩra wa Ngai. Tiga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Mikaia gũkinyia ndeto cia andũ a Ngai. Na ũgaikara thĩ hau ũthikĩrĩrie ũhete thuti na tai. Ana ande arabu rĩu wamenya kuma hau mũndũ wĩtwo Jehoiakimu akĩoya kahia gĩtarũranga gĩkũnjo agĩgĩcina, na rĩa igũrũ rĩgĩthagathaga ũhoro wĩna hinya na ũhoro wĩna ũhoti ũke moko-inĩ ma Jeremia. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ mũthenya wa ira, niĩ ndirĩ mũndũ ngathinĩkania. Na nĩguo tũraragia maũndũ ma kanitha, ndirĩ mũndũ ngathinĩkania. Aranjũria, na nĩguo ũthinĩkanagio rĩ? Ndama ndithinĩkanĩtio, nĩ ndeto ũrenda gwĩkĩra kanua, ndithinĩkanĩtio. Tũmaũndũ tũrĩa tũkoragwo kuo nĩ tũmaũndũ tũnini mũno. Niĩ ndirĩ mũndũ ũthinĩkanĩtie. Ingiuga nĩ harĩ mũndũ ũthinĩkanĩtie, ngoro ĩno yakwa na meciria makwa ndangĩrara. Ngai witũ nĩ Ngai. Tondũ andũ nĩ methagĩrĩra maũndũ. Jeremia akĩmenya ndigwetherera. No ngariwe wa cina Baruku wa Neria aca. No, nĩ mũthamaki wa Juda. Mũthamaki wĩtagwo Jehoiakimu. Eka atĩa? Oya kahiũ, atarũranga gĩkũnjo, agĩota mwaki, aikia maũndũ macio hau. Ngũcia kwarĩ hĩndĩ ya heho, nĩ tarĩ hĩndĩ ya gathano. Akĩona kiugo kĩa Ngai mwaki. Haleluya. Akĩona gĩkũnjo kĩa mũndũ wa Ngai agĩote mwaki. Aigua ũrugarĩ nĩkĩo. Tigaga gwĩkĩrwo ũrugarĩ nĩ ndeto ciene. Nĩ kũrĩ andũ motaga mwaki na ndeto ciene. Nĩ kũrĩ andũ motaga mwaki na maũndũ mene. Nĩ kũrĩ andũ motaga mwaki na njukũ. Kũrĩ andũ matumaga ibura na ikũrũ tondũ matingĩhota kũgũrwo na mauthi merũ na ndeto ciene. Haleluya. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mũrogĩa na hinya wa Ngai na mũrogĩa na wĩhokeku wa Ngai. Ngai witũ aromũtoranĩria ariũ na arĩ ithe witũ, na mũmenye ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda ikinyu. Ũkũrane Baruku waku nũ, na ũkũrane Jeremia waku nũ, na mũkũrane mũiburi-inĩ rĩa mũthamaki ũrĩkũ. Haleluya. Nĩ wega ũkũrane akorwo nĩ mũthamaki waku, ũkũrane kana nĩ otire mwaki gĩkũnjo kĩa mũndũ wa Ngai. Haleluya. Rĩu ndeto iria ciĩkuo nĩ ndeto iria cia andũ a Ngai, no ndeto cia andũ a Ngai. Na ciambagĩrĩria, ũngĩona ikiuma na nja ciambagĩrĩria kanitha-inĩ kwanyu. He mũndũ ũmwe wĩka mũkawa handũ aranjĩrire, niĩ ndeto iria itemanagio haha mũkawa-inĩ ũyũ nĩ kũmaka ndĩramakire. Rĩu matirĩiguaga ndeto. Nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Nginya ndeto cia kanitha wanyu ũthiaga nacio mĩkawa-inĩ. Na nĩ kũrĩ andũ matoĩ kwaria na meheo. Nĩ waigua? Rĩu pastor ũcio aroka, aroiga ndegũikara na Prado ekwenda Mercedes. Niĩ ndĩramwĩra ndikwenda ũrimũ. Ũcitwarire mũkawa-inĩ. Nĩ ndeto cia mũndũ wa Ngai ũthire gũtarũrĩra mũkawa-inĩ, no ũkarĩha. Ona wakorwo wĩna hau wabici thĩinĩ ũgĩikarĩra mũndũ wa Ngai, no ũkarĩha.
ndirakwĩrire atĩrĩrĩ na tiũka nĩ ũranyitire ũikarĩte gĩtĩ ũgĩthikĩrĩria ndeto citarĩ na kĩguni kĩu wahota gũikarĩra nĩ ũkaremwo nĩ gũikarĩra wega gwaku ũgaikara ũkometio jihadhari sana tondũ Ngai ndanyũrũragia no kagarũrwo gũkũ nĩ ũregarũra no gwaku rĩ kwĩ hĩndĩ gĩtĩ gĩgakũrega na wandĩke handũ na date ya ira nayo mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo ũikarĩte ũgĩtarũra mwĩrĩ wa Kristo, na rĩkorwo ũikarĩte ũgĩtarũra kana mũgĩcambua kiugo kĩa Ngai, no tu mũgĩikara thĩ mũgĩcambua mũndũ gĩthire wa ndingũri ũyũ rĩu mũgwĩka atĩa Ngai wa igũrũ na mwene we atangĩmuoya mũtingĩmweheria. Rĩu ngũgwĩka atĩa mũndũ ũyũ wa Ngai wake si president ni ngũgwĩka atĩa Sarah wa Jeremy ningĩ gwĩka atĩa tigo Ngai agũteithirie rĩ. Bwana asifiwe sana. Hey, na nikio Paulo akinyaga handũ akoigwo na korwo no ndĩteire nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ nĩ amenyaga andũ gũtirĩ ũndũ mangĩmwĩka. Mũndũ waiganagĩra nginya gĩkabũ kĩa marigiti, na atumia hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩ matumaga ikabũ wega. Atumia arĩa mathikagĩrĩria marĩ marigiti nĩ kwenda gũke na gĩkabũ kĩmunyone kana ikĩingĩra ho no kĩnjoe kana gĩtigũtuĩka mĩkwa, na agatagarario mwena ũrĩa ũngĩ etereirwo haha nja. Bwana asifiwe sana. Nĩ ona nĩ korwo no ndĩteire nĩ ũndũ wa Mwathani, na Ngai akũhe ũũgĩ na ũtaũku wa maũndũ ũhane Jeremia. We nĩwe Jeremia wa ihinda rĩrĩ. Eric Maina nĩ waigua. Monica Gatuota we nĩwe mũndũ gwĩtwo Jeremia wa ihinda rĩrĩ. Tiga gũtinda ũgĩtuĩra Baruku waku, tiga gũtinda ũkĩmũnegenia. Mwathani arogocwo. Atĩrĩtwa twakĩte na thikũ nyingĩ ũguo rĩathario na mũthenya ũmwe. Gĩkũnjo gĩkĩ nĩ kĩandĩkĩtwo matukũ maingĩ, no gĩekirwo ũguo rita rĩmwe nĩ mũthamaki, akĩona gĩtiratarũka akĩoya kahiũ gake ga kũrĩa nyama, agĩgĩka ũguo agĩgĩcina na second. No ũhoro ũcio ndwatharũkire meciria-inĩ ma mũndũ wa Ngai, na nĩguo marutĩirwo wĩra. Magĩkũnjo kĩu kĩarutĩirwo wĩra nĩ Jeremia na Baruku, kĩarutĩirwo wĩra mũno, ona nĩ kĩahoeirwo. Ngwĩciria na maratathi macio marĩ maamũre, ona karamu kau karĩ kaamũre. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gĩa na ngoro ya Ngai, gĩa na ngoro ĩtarĩ ya kwĩrĩhĩria, gĩa na ngoro ya gũtĩĩa kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte. Ndũgatĩye ciugo cia andũ, hau nĩho andũ tũhĩtagĩria. Nĩ kũrĩ andũ matĩaga mũgambo wa mũndũ gũkĩra mũgambo wa Ngai, na matũ maku nĩ njũĩ nĩ maiguaga Ngai, maitho maku nĩ monete Ngai. Bwana asifiwe sana. Baruku niwe mũneani wa marũa, na akĩona nĩ macino. No menye mũthamaki ũyũ arĩ na ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26, tũcoke thutha hanini tũtanarĩkĩrĩria hau, tareke tũcoke thutha hanini thĩinĩ wa Jeremia 36 verse 26. Nake mũthamaki agĩgĩatha Jerameeli mũrũ wa mũthamaki, na Seria wa Asilieli, na Seremia wa Abideli manyite Baruku ũcio mwandĩki marũa na Jeremia mũnabii, no Jehova nĩ amahithire. Tareke ngwĩre, Ngai nĩ egũkũhitha kũrĩ thũ ciaku. No rĩhũtaka harĩ cikahiũ kada vua wamakio nĩkĩ. Nĩ mũthuri ũyũ ndona ndamaka. Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime. Ĩtĩkĩra kũhithwo nĩ Ngai, ĩtĩkĩra kũhithwo nĩ Mwathani, tondũ ũkĩhithwo nĩ Ngai no egũkũhe maũndũ mangĩ merũ, ona maya mũthamaki atarũranga, ona maya mũthamaki ta mwaki akĩnyuaga thubu namo. Ĩtanjĩra mũthamaki ũranyua
thubu agiotaga mwaki wa kiugo kia Ngai atarurangite Biblia atarurangite Gĩkũnjũ. Bwana asifiwe sana. Tajira muthamaki wa gĩthemba kĩu. Menya atĩrĩrĩ, he maũndũ merĩ Ngai agwĩkĩire. Ngai egũkũhitha na ũhoro ũrĩa ũrutĩte Ngai nĩekũreka wongerereke. Ngai nĩekũreka wongerereke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩekũreka ũhoro ũcio wongerereke. Atĩ na hakĩongererwo mohoro mangĩ maingĩ matariĩ ta macio ma mbere. Ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Ũyũ Ngai nĩ arĩ hinya. Ũyũ Ngai nĩ arĩ ũhoti. Ũyũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Tiga kũmaka. Nĩ njũĩ nĩ ũtarũrangĩtwo ngoro, nĩ ũtarũrangĩtwo meciria, ona ndũrĩ ũragimara biũ kiugo-inĩ kĩa Ngai, no ngoro yaku nĩ yabacanio o rĩrĩa yatua kũgimara. Ngoro yaku nĩ yorwo nĩ hinya tondũ kanitha ũrĩa ũkwĩhokete nĩ watarũrangwo. Ona nĩ ũhetwo ndeto nyingĩ, ũkaigua nginya to ũngĩtĩra monthly prayers tondũ nĩ ũhetwo maũndũ ma ũgũrũki, nĩ ũgũrũkĩtio. Tiga kũmaka. Wĩtuĩrĩrie kĩrĩra harĩ Ngai, tiga gũtuĩrĩrio nĩ mũndũ. Baruku nĩ kwandĩka andĩkaga, tiwe watuĩragia kĩrĩra, tondũ Baruku arĩ mwandĩki, Jeremia arĩ mũnabii. Nĩ ũhetwo ndeto nyingĩ, ũkaigua niĩ na nyũmba yakwa rĩ, ona tũtithiaga monthly prayers ĩyo. Ona ta rĩu Sunday ona tũtigathiĩ kĩgoco ithuĩ tũtigathiĩ kĩgoco kĩu, tũtigathiĩ mekũigua ũguo. Tiwe ũroka kũgocwo na tiwe ũroka kũgoca, harĩ ũrĩa ũragoca. Bwana asifiwe sana. Na harĩ ũrĩa ũragocwo. Amen. Ithuĩ tũtingĩthiĩ, niĩ ndingĩũkĩrĩria gĩkĩ gĩtĩ, kwĩ hĩndĩ wagĩikarĩra na hinya. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩthiĩ kanitha ũcio na ndingĩmanyitĩrĩra na ndingĩenda kũigua we thoma maandĩko wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Tiriri bũrũri. Thoma kiugo kĩa Ngai wega. Ona ndũrĩ mũndũ ũkwĩrĩte. Ngai nĩwe ũthuraga itugĩ cia wĩra wake. Na gĩtugĩ kĩngĩaga gwĩtaũkwo Ngai nĩ agĩthengagia. Na gũtiramakania njĩra ĩrĩa gũgũthengia nayo. Amba ũmenye kana nĩ moko maku mena gĩko, kana nĩwe wĩna gĩko, ũgĩthengio gũtuĩka gĩtugĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. We mũtuanĩri cira ũyũ, we muogomia wa kĩhoto, we ũtarĩ ngoro ya wohanĩri, we ũtũũraga ũtuanagĩra cira. Ngai arogũteithia. Ngai witũ arogũteithia. Amen. Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ akũhe ihinda rĩngĩ. Jeremia ndathire gwetha secretary general ũngĩ kana PA ũngĩ. Ndathire gwetha mũndũ ũngĩ. Amenyire ngũikara na mũndũ ũyũ wakwa tondũ ndangĩnyendera ũru. Nĩ mũthamaki ũrakanirwo nĩ marakara, aracinwo nĩ marakara nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ya Jehova. Ndũkanamake. Athamaki arĩa othe megwakanwo nĩ marakara na arĩa othe megũtua matua ma gũcina ndũmĩrĩri ya Jehova na arĩa othe megũtua matua ma gũkararia uge wa Ngai, ona wathario ona wathengio ndũkwaga kũigua rĩngĩ. Nĩngenagio nĩ kĩroto kĩa Jusufu kĩa mbere, tondũ andũ ao na ihĩĩ cia ithe no meranire na mũndũ ekũrota ũyũ. Mũndũ rĩ
ekorota ndatigire kuthikiriria Ngai na ndatigire korota tondu nyumba yao ni yaria akirota ringi ithe na nyina makiambururuka makimura agorenda guthondeka nie na nyukwa no turi kuinamirira ninyonaga Yusufu toigaga atiriri na ngoro uguo niguo kuri no ndagiumukania ndakae kuninwo ihinda ritari ikinyu to no guthuo ruhene muciari akobacania uguo thire agarenda guthondeka nie na thoguo na nyukwa na ihe cia nyukwa ni turi kuinamirira uguo niguo kuri ndio agithikiriria agetikia na ngoro na kuiga na ngoro no uguo kuri tuika ndarora babari uguo no uguo kuri tuika no ndiramenya njira iria Ngai akugerera ndiramenya mwena uria Ngai egukira Bwana asifiwe sana ndiramenya mwena uria Ngai egukira haleluya Ngai amurathime hakiongererwo mohoro mangi maingi matariĩ ta macio ma mbere ongererwo utungata ungi mweru tondu muheani wa kirira wa kugegania ndacokete kaburi-ini ni imite kaburi-ini muheani uhoro na murutani Roho Mutheru wa Ngai utatu mutheru uri giti-ini gia thamaki na maturaga mendanite maturaga megwataniro Ngai witu aroguteithia na Ngai witu aromuririkana hau niho tugukinyia gikunjo kia Jeremia 33 nigetha Ngai atuhotithie na tu highlight uhoro wa gikunjo giki kia Jeremia na ni uhoro ugenetie muno wa Jeremia na ni uhoro wanaraicitwo ni andu na njira nyingi na ngakena na ngera Ngai ni thengiũ muno nigetha twitikire tuingire thiini wa Jeremia 37 Jeremia 37 na ndironire tukiingirwo chapter ari na reithe itu tukahoya Ngai tondu rugendo ruru rwina Ngai na riria Ngai araheaga revelation ni ukiingira chapter hoyaga tondu kuri maundu meho Saitani atagienda andu maigue kana mamenye ono ukiingira revelation nginya Ngai aranjira ni wahetirie tamaka twarikanire ukiingirwo na ndamwirite uguo na ngiriganirwo andu Ngai tondu ndi mundu ukiingirwo chapter kaboka mihoera na ungirora rugendo ruu we ni ruritwe rekei twarie ma ni rurito na tiga ni Jehova wi mwena witu ni tungiharaganitio tungireta rurange tondu kiugo giki tutirendwo tuthome tukimenye ni Ngai ni ani wonete na undu ucio uramakirie muno Ngai akiendirikania ira ithaa ria thaa thita ndi kigongona-ini njatha-ini ndakwirite ugithoma scripture ici no githoma chapter ukiingira ukagia na ihoya ni tondu wayo na nima ndukanaire na ndukananyarare mugambo wa Ngai ndukanahuthie mugambo wa Ngai ona tiga ni Jehova gukorwo mwena witu kejuge Ngai ni Ngai Bwana asifiwe sana ndirikanagiai ni ndimwitikiritie mundirikanagie ona tukiingira thiini wa Jeremia 38 Bishop tuigira riri tureba kuhoera chapter yo tuigira riri tureba undu ucio ni ndahetwo warning no reke ngwire mundu ni mundu
no ndocio kiriganira no githenga meciria na Saitani arĩ o wĩra-inĩ. No Ngai witũ nĩ mũhoto. Ngai nĩ anjarĩirie nĩ kũrĩ na ikũnjo ikũruta andũ nja, na nĩ ndamwĩrĩte ũhoro ũcio na kũrĩ gũcokia andũ thĩinĩ. Nĩ kũrĩ na scriptures cigũtũma tũtigane na andũ na cigũtũma wĩra ũyũ nĩ ũkũritũha. Kũrĩ andũ tũterĩkia nao nĩguo ciugo iria ndahũthĩrire. Kũrĩ andũ twambanĩria nao na tũtirĩkia nao. Mũgambo ũcio nĩ njũĩ nĩ waũiguĩte. Kũrĩ andũ mangĩtahĩkwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai. No ihoya rĩakwa nĩ ithuothe nginya Baruku ona ĩkĩte ũru kũneana gĩkũnjo gĩgacinwo, andũ mohanĩre na andũ mahote gũthiĩ rũgendo, andũ matheranĩre ngoro, andũ matheranĩre meciria, hinya na ũtugi wa Ngai witũ wonekane. Ngai nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa hau ũtũkinyĩtie. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ibuku rĩu rĩa Jeremia 36 na marĩa mangĩ mothe tũthomete. Kĩrĩko gitũ nawe kĩarĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa chapter njerũ, ngagĩa na ihoya na ngakũria rũtha. No ndekera nĩ tondũ ndĩ mũndũ na nĩ niĩ wombire na moko maku, wanyitithanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana Jeremia oigĩte twĩ wĩra wa moko maku. Nĩ thengiũ Ngai. Wĩra ũyũ wa moko maku nĩ ũgũkararagia, nĩ ũriganagĩrwo na nĩ weheragĩra wega waku. Njokia wega-inĩ waku no ũtugi-inĩ waku. He memory njega ya kũririkanaga maũndũ marĩa ũnjathĩte, tondũ na nĩwe waririe na Jeremia ũkĩmwĩra oe gĩkũnjo gĩkĩ andĩke maũndũ marĩa wamwarĩirie kuma hĩndĩ ya mũthamaki Josia. Noguo gwaikarire, na ũndũ ũyũ ũkĩgĩa na mbara nditũ mũno. Tukĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 37, twerirĩria gũtongorio nĩwe, twerirĩria twarane hamwe na ithuĩ, twerirĩria kũrutwo nĩwe na gũthomithio nĩ Roho waku Mũtheru. Ndahoya roho wa kĩririkano, ndaregana na roho wa gĩthagathago, ndaregana na roho wa ũgũta, ndaregana na maroho mothe matakaga andũ aku rĩrĩa marathoma kiugo gĩaku. Ndaimono ciothe ciambũrũrũkaga cia gũtũmwo na cia gwĩtũma nĩgetha kiugo gĩaku gĩtigathomeke, nĩ ndacikania na ndacicokia irima-inĩ rĩa nduma. Na tondũ wĩ Jesũ kĩgongona gĩtheru, ndeithagia kũririkana. Tukĩingĩrwo chapter, Ngai wanjĩrĩte tukagĩa na ihoya, no nĩ ndariganĩirwo ta mũndũ. Nĩ niĩ ndariganĩirwo, ti andũ aya aku mariganĩirwo. Nĩ niĩ ndariganĩirwo, nĩ niĩ ndagire gwathĩka, nĩ niĩ ndagire gũgũthikĩrĩria. Ũguo na ngiuga rũgendo nĩ rũritũ, nĩ niĩ ndĩritũhĩirie rũgendo. Ngiuga rũgendo nĩ rwa mathĩna, nĩ niĩ ndĩrehereire mathĩna. Na tondũ wĩtagwo Ngai, o toguo waheire Baruku hĩndĩ ĩngĩ moko-inĩ ma Jeremia, tũhe hĩndĩ ĩngĩ kĩgongona-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. He ihinda rĩngĩ kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Tukĩingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia 37, ndetia rũrĩmĩ rwega na thauti njega, ndetia anointing yaku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Wega waku reke ũnjigane, reke njarĩrie andũ aya mataũkwo na manyite wega, tondũ rĩngĩ managa kũndaũkwo na kwaga kũnierewa. Mahũthĩrie kũgerera roho-inĩ waku Mũtheru, mamenye ũrĩa we ũtariĩ na ũrĩa we ũtũmanĩte kũgerera kanua-inĩ gakwa. Na tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa mũnabii Jeremia, he ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, arĩa megũkorwo magĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ,
arĩa megũkorwo magĩthikĩrĩria uge waku mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mahoya-inĩ. We nĩwe Ngai witũ, na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani ndaria kĩrathimo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima. Tũkũ highlight o raini cigana ũna nĩgetha welcome thĩinĩ wa Jeremia 37. Na rĩrĩ, Sedekia mũrũ wa Josia nĩatuĩkire mũthamaki agĩthamaka ithenya rĩa Konia mũrũ wa Jehoiakimu. Mũthamaki Jehoiakimu acina maũndũ ma Ngai, ũthamaki ũgĩthenga gwake. Ndiĩ kana nĩ wanyita, no kũ highlight. Na rĩrĩ, Sedekia mũrũ wa Josia nĩatuĩkire mũthamaki agĩthamaka ithenya-inĩ rĩa Konia mũrũ wa Jehoiakimu. Athamaka ithenya-inĩ rĩa mũriũ wa Jehoiakimu nĩkĩ? Nake atuĩtwo mũthamaki wa bũrũri wa Juda nĩ Nebukadnezaru mũthamaki wa Babuloni. Mwathani arogocwo. Mũriũ wa Sedekia athamakire ithenya-inĩ rĩa mũrũ wa Jehoiakimu. Nĩ maũndũ mega Jehoiakimu ekĩte. Jehoiakimu nĩakenetie Ngai, arĩ na ithe witũ. Jehoiakimu nĩakenetie Mũrungu mwene hinya. Ũguo rĩ, acina gĩkũnjo kĩa Ngai rĩ, naguo ũthamaki gwake ũgĩcinwo, ũthamaki gwake ũgĩthengio. Bwana asifiwe sana. Mũriũ agĩthengerio gũthamaka tondũ wa ithe gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ nĩgetha ndĩkĩrie hau. No rĩrĩ, we mwene ona kana ndungata ciake kana andũ a bũrũri wake rĩ, gũtirĩ ona ũmwe warũmbũyagia ndũmĩrĩri cia Jehova iria aragia na kanua ka Jeremia mũnabii. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩtũgũcoka hanini rĩrĩ ibuku nĩtũkũgĩa na reference yarĩo thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma athamaki, na Ngai nĩegũtũteithia. Nĩtwambĩrĩria Jeremia 37 na twathoma raini 2 na nĩngũcokera thome ndĩcinyitithanĩtie. Na rĩrĩ, Sedekia mũrũ wa Josia nĩatuĩkire mũthamaki agĩthamaka ithenya rĩa Konia mũrũ wa Jehoiakimu. Nake atuĩtwo mũthamaki wa bũrũri wa Juda nĩ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon. No rĩrĩ, we mwene ona kana ndungata ciake kana andũ a bũrũri wake rĩ, gũtirĩ ona ũmwe warũmbũyagia ndũmĩrĩri, haleluya, cia Jehova. Mwathani Ngai witũ arogocwo, iria aragia na kanua ka mũnabii Jeremia, ka Jeremia mũnabii. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtuĩke andũ a kũrũmbũiya ndũmĩrĩri cia andũ a Ngai. Na waigua ndũrĩ, wecokera wona nĩũhĩtĩtie ũgatiga kwĩihũria. Tarĩu niĩ ndakwĩra Ngai nĩanjathĩte, na ndĩrarorire ibuku-inĩ ona ira ndĩrakora Ngai nĩanjarĩirie. Ũgĩthoma scripture yothe ũkamba kũmĩhoera, tondũ ndĩtuaga nĩ njũĩ, ndĩtuaga kĩmenyi. Na ingĩtua kĩmenyi na ingĩtua nĩ njũĩ arĩ na ithe witũ, nĩngũhĩnga kanitha na nĩngũgũithia wĩra wa Ngai. Ũrĩa ũĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ũrĩa ũngĩtũruta kiugo na tũiganĩre ti gĩthire, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Gĩthire ndarĩ ũndũ angĩhota, ahũthagĩrwo ta karamu gaka ũrĩa ndĩrakanyita ngakahũthĩra.
na ngaruta wĩra wa kwandĩka nako. No nĩ ũndũ wa gwĩtua nĩ njũĩ ndindaga ngĩhoya o scripture o chapter na nĩguo mwene wĩra arenda nĩ watho ũrĩa watho nĩ mwene wĩra. No ngĩgĩkĩrũkana na watho wa mwene wĩra rĩ ũgũkĩbutwo wĩra. Ũngĩkĩrũkana na watho wa mwene wĩra rĩ utafutwa kazi. Githĩ na Ngai gũtũiguĩrĩra tha angĩona nĩ ithe witũ. Angĩkorwo nĩ ndathĩtwo no ndiathĩkire ndĩrathiaga through maũndũ marĩa ũkĩambĩrĩria na ndĩritũ tene mũno na kiri nikasahau ngĩthondeka nĩ ndiũĩ ũrĩa ndagĩthondekire no Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Menyerera ũtungata ndũgathengio nyũmba-inĩ yaku nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Menyerera ndũgathiĩ nyũmba ĩngĩ. Menyerera ũtungata waku ndũgathiĩ nyũmba ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ andeithie na ahotithie na ndigatuĩre andũ ciira. Mũndũ wa kwaria wega, mũndũ wa kwaria ũru, mũndũ wa gũthinĩkania wĩra wa Ngai ndigagũtuĩre ciira. Mwathani akũrathime. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai marathime no matũrie wega-inĩ waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũrũgamaga nani wĩra-inĩ ũyũ na njĩra ya mahoya na njĩra ya mbeca ciake. Nĩ thengio Ngai no ndĩrathiĩ na mbere hotete kũrĩha bills iria ciĩho rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndahitha mũndũ wothe ũrũgamĩte na wĩra ũyũ na mbeca ciake thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Mũndũ wothe ũhũthĩrĩte thimũ yakwa, mũndũ wothe ũhũthĩrĩte paybill number, othe ndamaiga moko-inĩ maku na akaunti ya kanitha. Nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere, Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ariũ na ithe witũ, we wĩhokekete wĩra-inĩ wa Ngai na indo ciaku, we wĩhokekete na njĩra ya mahoya na njĩra ĩrĩa Ngai agũtugĩte nayo, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai atwĩtĩkĩrie tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra mũtigĩthaithe Ngai nĩgetha agĩtũgomithanie hwaĩ-inĩ na tũkĩingĩra chapter mũkathirikanaga ari na ithe witũ tũtikae gũteretha ta ngari kũrĩ mbura na speed nĩ noti no mũhũyũko na thauti nene irĩ ho. God bless you, God bless you. Nĩndĩramenya ndathiĩ njanda-inĩ ndĩna mũcemanio kuo ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tarĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo.
angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.